Mogarũrũku ruhonge-ini rwa borithi no mathiĩte na mbere. Mwena wa Kilifi nĩ kwanyitĩte itemi ruhonge-ini rwa ugitiri matongoretio nĩ Minister Fred Matiang'i magwĩkinyĩtie kuruguria mutambo ũyũ. Kuhitukira mutambo ũyũ, ruhonge rwa borithi rwerekeire gũte ũhũthĩri wa maratathi na karamu makiria harĩ kwandĩka macira na thitango iria mamũkagĩra o mũthenya. I want to sort this thing out completely amongst the police. We want a transparent, professional system of managing police officers. Hatutaki system ya kujuana, tafadhali mimi sitaki. Mutaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ona anene a honge cia borithi kũmenya rĩrĩa kũrĩ na kanya karabatara kũiyũrio ona maabitha arĩa marĩ na ũgĩ maũndũ-inĩ marĩa marabatarania kũiyũria mĩeke ĩyo. On our administrative procedures, and what is even closer to the hearts of our people is digitizing police operations, beginning with the occurrence book. Hau kabere mabataro ma borithi matirarũmbũyagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona maũndũ megiĩ mũingĩ magekururia kumana na njĩra iria irahuthikaga. No rĩu mũtaratara ũyũ ũgatanywo kũgarũra maũndũ kuona hatirĩ na gĩtũmi gĩa thia oro wothe mũndũ agĩgateithĩka. I would like police officers to apply for their leave on their cell phone. And I would like police officers, IG that tutaambia wale jamaa wa sako ya police to join in the system, so that police officers can track their savings in their SACCOs and apply for their loans on their cell phones. We want to manage police department in a modern way. Mathomo ma mwanya makiheanwo kũrĩ maabitha borithi megiĩ kũhũthĩra mutambo ũyũ. Kũrĩ mũingĩ wona wandĩkĩrwo mahĩtia ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi, maabitha kuma ceceni-inĩ ĩngĩ no mahote kuona mahĩtia marĩa wanandĩkĩrwo. We are ramping up the ICT course in police training, effective from the next intake. Police officers who will go through training must do a high-level ICT course for the entire 6 months as a compulsory requirement. To provide the training, the support, so that no one feels that they're going to be left out because now we're introducing new technologies and that these technologies are hard to use. We will provide whatever training is required to make sure we are carrying everybody. So technology is not here to remove people or to segregate people. We'll make sure that we're working with you, we're working together. Itanya-ini rĩa ruhonge rũrũ kũiyũkia mĩtambo ya kĩrĩu nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatĩrwo na njĩra ya kĩhoto. Ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nginyagia honge-inĩ ingĩ cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Honestly speaking, from the bottom of my heart, I'm really grateful.